gatinyinyiraga gatari gakunye ugo ni kuga ungiigwa mundu agikaya hatikaine tengera uthio umuteithie. Muthenya tawa muthi mwaka-ini wa 2012 kuria bururi-ini wa Nigeria ni gwakuire andu 25 thutha wa bomu gututhuka itura-ini ria mwena wa irathiro ria bururi ucio na kwirikanaga bomu iyo yekitwo ni itoi cia Boko Haram. Na kwa guku Kenya maingi ni meyumiritie na nikio ndi haha ndoka ngumenyithie njitagwo Mumbi Wanyoike mwathiriri na njira ya shiko etagwo Wangui wa Mwangi. President Uhuru Kenyatta ni ekirite kirore watho wogai wa kigina thiini wa county uria ugukorwo thiini wa county uria riu ukuhe kanya county kana ministry ya kigina kurekereria besha kuri county. Watho uyu mweru uheanite shiringi bilioni 366.87 iria cikugayanio county-ini 47. Gwikirirwo kirore kwa watho uyu gukite oriri governor makoretwo magiteta ni undu wa kwaga besha cio tungata thutha wa ndugamano iria irakoretwo bunge-ini ya Senate kuoya ihinda mbere ya macokete kuiguithania. Family imwe kuma itura ria Miumia Githunguri county-ini ya Kiambu ni ikitie ihoya kuri thirikari kumateithiriria gucokia mugunda wao wa eka 2 uria maratunyithirio ni endia a migunda. Kuringana na family no eka 22 nicio matigeirwo na ihinda-ini riri mari na eka 20 riu makiuria kihoto kiao gikinyiririo. Wambui wa Maina na ripoti ino makiria. Ni mihang'o ya kumunya rugiri ruria rugathikitwo ni family ya Njoroge Gioko makienda gicunji kia mugunda kiria marauga maratunyukithio ni endia a migunda. Kuringana na murio wa Njoroge uria utambulikanite ta Kirika wa Njoroge arauga andikithia a migunda kaunti-ini ya Kiambu nio mabatie kuorotwo ni kwaga kuheana uhoro mukinyaniru wigie mihaka ya mugunda uyu guku makiuga mafu ni ronania uria mugunda ucio urabatie gukorwo ukigayanio. Na ndio hiyo unaona hiyo mpaka huyu Safea district Safea ni yeye aliweka Safea tihende ajia tondu na oda yakwa ninite nayo mwaka ugu ari o compromise timbere neno iroimire na aroka na ma enayo tondu niwe wina mafu na niwe uthomaga mafu na niwe hokeirwo migunda ya Kiambu no ndangihũthĩra matondu ni compromise. Igeria ria family no kugayania mugunda uyu ritigana gukinyanira kuona wabici ya wandikithia wa migunda ndingia ugayanirie gitumi ri kwendio kwa eka 2 cia mugunda uyu. Riu andu a macokio gu trespass gwitu igoti ri nyonetie niki otherwise nie ndinaigua ndakenera undu ucio tondu ndaigua ndatuika hatendi tondu nie ndihariirie kugaira andu aitu mugunda igana na mutation tondu no my brother no agituonirie atuonire mugunda witu uthiete utindikanite tuhakanite na 1034 na mugunda witu nikuo uronekera. That's what I'm asking. We are not coming here to deliver. Riu family no ni uritie ministry ya migunda kuingirira ndeto ino na kunina ndugamano ino niguo makorwo magicokeria mugunda uria matigirwo ni ithe uria warwereire wiyathi. Minister wa migunda kanida campaign no ngurie na gitio urugamirire justice ya mugunda wa baba tondu handu haha ni compromise igekwo magoti-ini na kinya gwi Safea. Aria megwateire eka 2 cia mugunda ucio matinaheana woni wao wigie mugunda uyu gukirikana itanya riao ni gutwara cira uyu igoti-ini. Handu-ini ha Kameme TV retorekwa ni Wambui wa Maina. Dia iria ciri gitaru-ini kia Rift Valley citigutiga kuna na ihenya kuona ona mbura iria iregere kana mbura iria eregereirwo kura ya gukaihuria maria maya makiria. Ino ni ndumiriri yumite kuri ruhonge rwa rathi wa riera oriri aria maikaraga gukuhi na maria maya moritio mathame matikahofanirio ni ugwati. Njeri wa Wambui na ripoti ino makiria. Aria meri igana na mihituku iria ria Naivasha, Elementaita, iria ria Bogoria, Baringo
oro mwe na iria ria Turukana makoretwo maihurite gukira githimi kuria family nyingi ithamitio na cio irio cia migunda igatigwo ithukangitio. No thuthuria wa kiria gicungagiriria maria maya kuihuro githiaga na mbere, aria maikaraga icigirira-ini ciamo ni moritio ni ruhonge rwa urathi wa riera mathamire kungi kuona mbura iria irigirirwo kura ica ikuhi ya gugacungiriria ona muiyuro makiria. The guys meeting here, the experts who want to give us the proper report on what's happening, what is causing the rising of the levels of the lakes in Rift Valley. In Naivasha, we are looking at the around 20, Kyoto area, the entire estate in Kyoto, when we look in terms of numbers of population, we are looking at 20,000 plus, but again in Nakuru, we are looking at 5,000 plus. No kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge ruru Stella Aura, augite gitumi kinene kia maria maya kuihura kiaya gukorwo hihi ni mbura nene iria ikoretwo ikiura mwena wa ithwiro ria bururi. We need to accept that we have a crisis, and that is why we are here to discuss as various experts in various disciplines to see the best way forward. Where there is a lot of rainfall, floods, anticipated floods and whatever, the Ministry of Interior should put in place mechanisms to mitigate against that, because then you might find people are flooded out, the crops are flooded out. Riu family ici ikoretwo ikiamukira uteithio kuma kuri honge ngurani kuria mamukirite ciringi milioni 8 uteithio ria meguthie na mbere na kwamukira. Within the UN system, there are humanitarian agencies that are actually looking at the humanitarian implications of displacement of the communities and their needs. Girifotera Kameme TV, Jetagwo Jerry wa Wambui. Gatha muno Jerry wa Wambui ni undu gukorwo giturehera riboti ya gukorwo kira aikari a miene yo makorwo magithema. Nao aikari a Kirita kaunti-ini ya Nyandarua ni matwarite cira wa kurugamia riandikithia ria Minister Fred Matiang'i ria kugayania Ndaragwa. Muthoni wa Kiere akoretwo akirumanirira na uhoro uyu na riu reke tunyitanire nake imwe kwa imwe kuma igoti-ini ria Nyahururu. Muthoni wa Kiere ngehoka ni uranyamukira wega kuma mwena ucio wa Nyahururu, ndirenda riu ukorwo kira mwiroreri wa Kameme maria makoretwo makiyumiria uhoro-ini uyu wa mihaka. No ndira kwamukira wega kuma haha nja ya Nyahururu High Court kuria muthenya wa muthe tunyitanire na aikari a Rikiratha ward kaunti-ini ya Nyandarua aria maragikorwo makirehe cira aria magukirehete cira igoti-ini iguru rigie ria kurugamia murugamo uria wakiheanirwo ni Minister wa Interior Dr. Fred Matiang'i akiuga ati ni magwikorwo magithondekerwo sub county badia sub county na cigukorwo tauni-ini ya Shamata. Na nyitanire na muikari magitutariria hihi niki hihi mukirehete cira uyu igoti-ini na mendekithia manyu ni mariku megaine na cira uyu. Wa mbere njitagwo mutungatiri Mwangi Gathua na tukite igoti-ini tugietha kihoto ni undu wa sub county ino njerera turahirwo ni president na twaheo kiheo giki guti watho ndwarumirirwo giki implementwo. Wa mbere gutiagi na public participation na tuoka igoti-ini twahoya kihoto giki tondu tukoretwo tugiuka igoti-ini ni kuri andu maratengerire mareka mishamanio ja igoti na tutina involve na matina involve muingi na marauga ni masetorete icio na nitakugeria gufunga bao hindi ria biringi huhirwo. Uguo tukite gwethera andu a Kiriita kihoto kiao ni tondu kuma Kiriita guthie Shamata ni kuraihu na kihoto kia andu aria akuru kuga yuthie gietha mawira iria bataga kundu kuraihu muno ona ibandi tugakiona ni wega tuikare haria turari Ndaragwa tondu ona tutioririo kuria turathi tondu ni muingi uratwarwo uguo ndungitwara andu utamoriti kuria murugamo wao na kuria marathie. Thengio muno gukorwo gikinyitana na wakiri uria ukirugamirire cira uyu agitutariria hihi niki gitumite murehe cira uyu igoti-ini na mendekithia manyu ma cira uyu magikorwo mari mariku. Wanjirire na ritwa no ritwa riakwa ni Wambugua wa Njohi ndi wakiri wa High Court na tugiukite igoti-ini gwetha kihoto. That simple. Tondu county Aberdare sub county ya create ri fata wa devolution ni kurehe services hakuhi na mwananchi. No sub county no ya thondekwo ri ni Dr. Fred Matiang'i under the National Government Coordination Act ya twarire services haraihu na muingi gukira uria ya intendetwo. Kiriita mwena wa rugongo biu
wa Ndaragwa constituency. Shamata mwena wa Kiadafio wa Ndaragwa constituency na nikuo headquarters cia Aberdare sub county iri arafu cia nyitithanio ri andu akirita marerwo magire services ko Shamata na ku Shamata ri it is ni makiria ma kilomita makiria 50 koguo gazette notice yo ri ndiratwarana na spirit ya devolution na tena ndiratwarana na katiba tondu wa mbere ona matia consultirwo riu uria turenda gwika ni gazette notice yo ya berogamio na county commission ori deployetwo ku ona kia berogamio ginya cirore thikiririo. Thengio muno uguo niguo gugwetarie na ikaria ya Kiraita ward county ya Nyandarua makihoya kihoto gikorwo gikionekana na tugukorwo tukirumanira na ciro uria munene wa jaji akirugamiria akiuga ni ugagikorwo githikiririo kiumia giukite muthenya wa gatatu uguo niguo gwetarie guko county ya Laikipia igoti-ini nene ria High Court na ngicokia mwaro mwena waku wa studio ria kwa ni Muthoni wa Kiere. Gatha muno Muthoni wa Kiere kuma mwena ucio wa Nyahururu. Itemine ria gutigirira muingini wataukwo ni watho na mitaratara ya gutiga kana kugitira ciana na atumia matura-ini. Ngwataniro ya haki yetu mwena wa Mombatha ni tabanitie mucemanio wa mathomo ma kiwatho kuria atumia atongoria a matura aria maraheo menyo wigie mawatho maya. Mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu ari kiungano-ini giki na riu reke tunyitanire nake imwe kwa imwe. Ndegwa wa Gathungu ngehoka ni murairia mwaki na mutire na kauru ku gicwa-ini mwarono waku korwo gituhe uhoro makiria wigi uhoro uyu wa watho wa ciana na atumia. Thengio muno kanyamukira na njira njega makiria kuma mwena uyu wa gicwa-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha kuria muthenya wa umuthi ndikinyitie thiini wa kigomano kiria gicokaniriirie atongoria a matura makiria ma atongoria 30 na ungikorwo no one gicicio-ini giaku ni ati ani atongoria kuma matura matiganite thiini wa kaunti ino ya Mombatha na macokaniriirio aha niguo makorwo magithugunda kana makorwo makimurika muno makiria maundu megemainie na ciana mawatho maria magitagira ciana na niguo tukorwo tugitaukwo kinyi kiungano kiria gimacokereirie aha gitagwo haki yetu ni tukwenda tutaukwo ni aria marugamirire kigomano giki makorwo magitwira na ngwenda wambiririe na maritwa na gutwire matanya manene ma kigomano giki niki. Maritwa ni Triza Gaciru dutaga wira kiungano kia haki yetu ni kiungano kirorete maundu ma human rights tukirora maundu ma sheria korora ati twathie kou mashinani ni tukorora maundu makuona ati ciana citu atumia na nginya arume ni maraikara me handu mata kororwa na matakuona uru kana mona maundu marenda guthie igoti-ini ni makuona ati kwina njira ya guthie kumahe uhotani na turarora kwaja goko Mombatha kwina maundu moru muno ma ciana ciana ni maranyitwo sexual abuse na gutire mundu uroka kuga ati this is what is happening so na mawakiri tioneku ungienda wakiri kurugamirira mwana you have to get a lot of money so kiungano giki ni kumenya ya ati ciana citu kuria mashinani ni maraheo haki ni marona ati mathie igoti-ini ni makuona na hihi tondu ni mukoretwo hakuhi thiku 2-3 riu hihi ni mateta mariku iguite atongoria aya makiuga makoretwo iguru makiria kahinda-ini gaka turahurana na murimu wa COVID-19 na ciana ithiite guikara mici warora namba iria cirarutwo ni thirikari na mashirika maingi ni ati ciana ona tutio no mwaka hingura cukuru cia hingurwo tondu ciana nyingi ni bena uritu ni mare ciana na tuge 9000 ni maroneka mena pregnancies maundu maria ciana matiagiriire gukorwo namo arume fathers na watu wengine ambao ni maranyita ciana
so macio nĩ maũndũ tũrenda kũrora wega na twathiĩ mashinani nĩtũkuona atĩ nĩtũrona ũhoti. Naam, reke tukorwo tukiigua umwe wa aciari na mutongoria matũra-inĩ. Hihi wauma haha niki ugukorwo ugitwara thiini wa itura riria we umite? Wambiririe na maritwa na itura riria umite. Njitagwo Grace Mathenge, niĩ ndĩ mwarimu cukuru witagwo Ziwara Ng'ombe ĩrĩ Bomboruru. Nĩngenete mũno nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa tũthomete handũ haha, tondũ niĩ ngoragwo ngĩikara na ciana mahinda maingĩ, na kũringana na gũthoma kũrĩa tũthomete nĩ atĩ ciana ici nĩcio more vulnerable, na ciana icio nĩ irabatara gũteithio, nĩ irabatara kũnyitwo guoko nĩgetha makorwo makĩgwatĩra haki yao. Rĩu kuguo niĩ nĩngenete mũno nĩ tondũ ndiramenya wĩra ũrĩa ngũkorwo ndĩnaguo kũrĩa cukuru-inĩ rĩ, ndigũkorwo ndĩna thĩna mũingĩ tondũ nĩndĩkĩtie kũmenya maũndũ ũrĩa steps iria njagĩrĩire gũ-take, ũrĩa njagĩrĩire gũtwara mwana ũcio na ũrĩa njagĩrĩire kũmũteithia, na o hau ngĩteithagia ciana rĩ, nĩndĩramenya ciana ici ciĩna aciari, na aciari nĩ atumia arĩa marahĩtũkĩra maũndũ maingĩ, na hakika nĩ mahĩtũkĩre maũndũ maingĩ especially ihinda rĩrĩ rĩa COVID. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Macio nĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na kũrora kana kũrũmanĩrĩra na kuma mwena wa gĩcũa-inĩ. Aya nĩ atongoria, nĩ aciari, nĩ waigua nginya kũrĩ na arutani makiuga atĩ kuma kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ megũkorwo na ũgĩ kinyi wa gũtigĩrĩra atĩ ciana, atumia o hamwe na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa matũra nĩ marorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na rĩrĩa watho waunũ kĩhoto gĩgathingatithio. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Gatho mũno Ndegwa kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũbundithia o ũndũ. Tũgĩcoka rĩu nginya mwena wa Embu, wagagu nĩ ũgũmĩire mũingĩ wa itũra rĩa Gacavari kaunti-inĩ ya Embu mathiko-inĩ ma mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 45 ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya gũthecangwo tũhiũ. Gũgĩcũngĩrĩrwo njũragano ĩyo ĩratabanirio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũcio ũrĩtie thirikari ya kaunti ĩyo gũtigĩrĩra nĩ macarania na arĩa maratabanirio gĩko kĩu nĩguo kĩhoto kĩa mũtumia ũcio kĩonekane. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Mbica cia mũingĩ woihũirwo nĩ wagagu nĩcio ihumbire mathiko ma mũtumia wa mĩaka 45 kuma itũra-inĩ rĩa Gacavari kaunti-inĩ ya Embu, ũrĩa woragirwo gwake mũciĩ gũkĩrĩkana oragirwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ na gũcina nyũmba yake. Wagagu nĩ ũhumbire mathiko macio, mũingĩ ũkũihũrĩtwo nĩ kĩmako maririkana ũrĩa mũtigaire oragirwo na njĩra ya gũthecangwo tũhiũ, gĩko kĩrĩa gĩkomithĩtio na njĩra nene. Nĩ ũndũ wa ũmũthĩ ũyũ tũtigĩte na njĩra ya kũrangwa ya kũragwo nĩ atoi beast andũ arume nĩ gĩkuũ kĩratuĩrwo nĩ thirikari. Uguo tutiretĩkĩrio kwaria mũno igũrũ rĩa kĩrĩa gĩkĩkĩte, igũrũ rĩa ũyũ tũtigĩte. Kuna vijana wengine hapa wanajifanya hao ati watakuwa supply banki kwa vijana hao wengine. Wana chief hao vijana wachukuliwe hatua bila kupoteza wakati. Ũndũ ũyũ nĩ ũtigĩte mũingĩ wa itũra rĩu na haho ya gũtabania mathiko mangĩ, angĩkorwo ciĩko ta ici no cigũthiĩ na mbere na kuonekana mwena ũcio. Mutumia mũrĩmi, mutumia mwe mwathĩki na nĩ kwangu ewa atewe hapo. Thank you very much. Asante sana mzee. Thank you very much. Mkae chini mhakikishe kijana yote ambaye analeta funjo amechukuliwa hatua. Na mkae chini pia mtafute uwiano na amani. Atongoria a mwena ũyũ nĩ mehĩtĩte gũtigĩrĩra ũthuthuria nĩ wambĩkwo wa gũcarania na arĩa macũngĩrĩirie gĩkuũ kĩu. Tondo thirikari kuma kũrĩa kũnene all the way from county commissioner nĩ wĩcindetwo ĩno. DCC wa Mbere South nĩ wĩcindetwo ĩno. Ũkũthi kũgĩtendo kũgĩra gĩkire koguo ageni aya maũkire ũkũmũtindwa kwĩna thayũ. Wanaruma zicio na ũgwe ciarua emenda kuga atirĩrĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkũmũtindwa. Let us continue maintaining peace. Tujue kwamba serikali iko, kama vitendo vimetendeka, serikali itachukua mkondo yake, na wewe mwananchi jichunge, usikue mtu wa kwenda ukipayuka payuka, na kama hujui jambo tafadhali nyamaza,
ndio tuweze kuleta ile peace within our localities. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. County Commissioner wa County ya Narok Evans Achoki ni athĩte aciari arĩa ciana iria ciao cingĩkorwo ciohete nda gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ mararĩ mũciĩ magakorwo makĩmacokia thukuru-inĩ kiumia tũkĩte, akiuga thirikari nĩ kũmaranĩria na ĩtabanie ciĩko ici kũrĩa ongereire kuga atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na kũhukia ũndũire wa kũgimarithia airĩtu kaunti-inĩ ĩno. Wanjiru wa Bũrũri na riboti makĩria. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 iria arutwo makoretwo mĩciĩ ciĩko cia ũgimarithia wa airĩtu na arutwo aya kuoha nda nĩ ciongererekete na njĩra nene, County Commissioner wa kaunti ya Narok Evans Achoki akĩũria aciari arĩa ciana ciao ciohete nda gũkorwo makĩmacokia mathukuru-inĩ kiumia tũkĩte. Wazazi watayarishe watoto wao wale wa darasa la 8 na kidato cha 4 na darasa la 4 Jumatatu shule zikifunguliwa waweze kwenda mashuleni. Tumeendelea na mipango ya kutayarisha mashule na vile vile pia walimu wako shuleni wanaendelea na matayarisho. Achoki augĩte mũirĩtu wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo akĩamũkĩra mathomo, akiuga arĩ othe magĩkorwo mahete nda magakorwo magĩcokereria, gũkũ akiuga thirikari nĩ kũrũmanĩrĩra na atabania ciĩko ici. Msichana kama amepata mimba akiwa amezaa arudi shule, kwa sababu hata nani alisema ati ukizaa, msichana akizaa akili inapungua Kwa hivyo wasichana wale ambao wamezaa na wangetaka kuendelea na masomo yao wanaruhusiwa kurudi kwa shule na kuendelea kwa masomo yao. Kaunti ya Narok ĩrĩ na airĩtu 5,000 arĩa mohete nda kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire, kũrĩa nakuo ciĩko cia kũgimarithia airĩtu nĩ cikoretwo cikiongerereka na njĩra nene. Na hiyo mambo ya mimba ya mapema tunaendelea kupambana nayo. Na mmekuwa mkiona hii mwezi tumefanya kazi kubwa sana. Mambo ya ukeketaji, mambo ya mimba ya mapema na mambo ya kuoa, early marriage. Tumefanya kazi kubwa sana mwezi huu. Tumeshika wazazi wengi ambao walikuwa wanatayarisha watoto wao. Rescue wasichana wengi ambao walikuwa wameolewa mapema na wamerudi kwa wazazi wao na wako tayari kuendelea na masomo yao. Mĩario nĩ yũkĩte thikũ nini tu thutha wa arutwo a grade 4 kĩrathi gĩa 8 na form 4 watho macokererie mathukuru-inĩ kiumia tũkĩte nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Bũrũri. Rĩtana rĩa kũgĩa na ũhoreru wa kĩũteti rĩthiĩte na mbere na gũikio nĩ atongoria ngũrani. Kĩama kĩa chama cha mashinani rĩu nĩ kĩũrĩtie kana kiugĩte ũrugarĩ ũrĩa wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ nĩ ũgũthararia makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere na ningĩ mĩikaranĩrie ya andũ. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Isaac Ruto augĩte atĩ no nginyagia kũgĩa na ũiguano na akoria atongoria makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingatithia thayũ. Mashinani, we support a process that brings on board the issues that we have always held to be of importance to the Kenyan people in terms of constitutional review. We prefer a mixed presidential and parliamentary system that is a hybrid, which will ensure that members of parliament, and when I talk of parliament, it's both the National Assembly and the Senate, to be part of the national executive. At the moment, the current national executive in terms of ministers and CSS are not connected in our view with the ground. Also, that will provide continuous oversight in parliament, both in the eyes of the public and also on the members of parliament. They will be asked questions on Tuesdays and Wednesdays,
and the Prime Minister will be asked questions on behalf of the entire government and make statements on Thursday. And the public will then be able to watch the government closely. We want to call upon all leaders to be able to join hands together in formulating the right policies that will quickly or expeditiously reverse the losses and the damages that the society, the community and the nation have incurred because of this pandemic. Tunataka tuambie chama tawala ya kwamba sisi tukiwa chama cha CCM hatungetaka kuhusika na chama yoyote ile ambaye kwa jina lake maafa ya Wakenya itatokea. Kwa hivyo sisi tukiwa na huo muungano na wao, tayari tumeshazungumza na wao na tumewaambia ya kwamba wahakikishe ya kwamba chama tawala limeweza kuhakikisha ya kwamba kumesita kuweko na mambo ya vita kama yale ambayo tuliona siku ya Jumapili. Lakini kwa hivi sasa nafikiri hakuna utata yeyote, bado tunaendelea pamoja kwa minajili ya kushikana mikono kutekeleza wajibu ya serikali kwa Wakenya. Hiyo shughuli bado iko vile tulivyoafikiana na hakuna chochote ambacho imebadilika. Mwiroreri wa Kameme TV, hau niho tugutirihira mohoro maitu. Ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku. Turicoka gucemania ringi ciarikia kuihanda thaa 1 cia hwaini thiini wa Kameme matura-ini. Nguririkania ati maundu mothe mekikaga ni undu wa wendi wa Ngai. Ni njitagwo Mumbi Wanyoike, mwathiriri na njira ya cikwetagwo Wangui wa Mwangi, gia na miaraho miega. Riu no ukorwo na umati ni fegi